na tugakiuga ritwa ria Ngai rogocwo amen tugetikaniria hamwe wewe mwena ucio nani ndigo ku studio tukauga Ngai tukwihokete oro we wiki we Ngai na baba witu amen and amen. Asanti sana thĩinĩ barĩra Igaguriro ithuĩ twĩhokete Ngai niwe mwambĩrĩria wa maũndũ mothe na nowe mũrĩkĩrĩria na nĩkĩo nyendaga itaingĩ tũgakorwo tũgĩkĩgwa nyarĩrĩ-inĩ ciake tũgĩcenjia ngia ndĩrona na ndagĩka Goria wanaruta thirikari-inĩ ĩrĩa ĩrakĩrĩho no arakĩruta thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkĩrĩho na nĩ mũtongoria wa kuma kaunti ya Kiambu ũngĩ nĩ Julie Waweru tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na nĩ wega harĩ inyuothe mũranyandĩkĩra message gũkorwo nĩ mwarahũkire wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngĩmũnyita ũgeni nĩngwenda ngorwo ngĩthoma message oro igĩrĩ na nĩ ciarĩa maragĩkorwo magĩtwandĩkĩra thĩinĩ wa social media citũ na nĩgetha mbere wega makiria. Asanti sana ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Kenyua thengio muno Kenyua Faris asanti sana wekore mwana wa Kikuyu kũndũ gwĩtagwo Kid Famako asanti sana Mika Mugambi how are you this morning Kafaru Jackson asanti sana mũndũ ũgwĩtwo Msenangu nĩ ngatho nĩ kwarahuka rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũthiĩte wega mũno makiria na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩgiĩ maandamano wegie maandamano ma muthenya wa umuthi twakona mirurungano igakorwo imwe iri success kwina thayu no igi tukona mioyo ya andu igiteagwo ningukorwo ngiamukira woni waku twandikire kuhitukira Muthingi TV mwena wa Facebook kana Muthoni wa Wambugu Nyarari na ningi no huthire namba ya WhatsApp iyo ikiri thiini wa screen yaku karibu sana mundu gwitwa Julie twakena ni kunyitanira nawe karibu sana Geithia mwiroreri witũ na nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe kũmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ cikĩrĩ na maũndũ marĩa cikĩrongoreirie mothiũ-inĩ macio karibu asante sana nĩ rũcinĩ rwega asante na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa watũhe ũkĩheaga kwenda kũigithia mwĩroreri wa Muthingi TV o kũrĩa marĩ yes ndĩmere rũcinĩ rũrũ twĩ haha ũguo twaranĩrie tucire maundu megiĩ bũrũri tucire maundu megiĩ gwĩkũria na nĩ njeni tũkorwo twĩna ihinda rĩega thengiũ muno okay haya asante sana tugukorwo na ikereka rĩega muno twĩna ngathĩti ya The Daily Nation oro hamwe na The Standard ciĩna maũndũ marĩa citambũrũkĩtie na njĩra nene no tũtanambĩrĩria mau nĩ wega ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Mrs Africa Homes Limited icirĩ Jorua cia wendia wa mĩgũnda oro hamwe na waki wa manyũmba mena mũgũnda mwega mũno marakũnengereria kũrĩa mwena wa Malindi kũrĩa agĩkũyũ ahũri a biacara onjoria aingĩ moreire kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ Malindi nĩkĩ kĩratũma andũ mathiĩ kũrĩa Malindi na makiria makao makeigithia na kambuni ino ya Mrs Africa Homes Limited gĩtũmi nĩ gĩkĩ kambuni ino ĩgũthondekeire mũbango mwega mũno makiria we mwĩroreri wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na we tũkoretwo tũtumĩte ndũgũ ino na tũgatuĩka tũgĩteithania rũgendo-inĩ rũrũ Mrs mena mũgũnda mareta bustani la Mrs nĩ mũgũnda mwega mũno marauga ũngĩenda gũkorwo ũkĩritaya tamenya no ũkorwo ũkĩritaya kũndũ kwega kũhoreru kũndũ kwĩna thayũ kũndũ kwĩna motungata marĩa mũingĩ akoragwo agĩbatara nĩ motungata ta marĩkũ maya Mrs Africa Homes Limited maratwĩrĩra ni kũndũ kwĩna manyũmba gwake kũndũ gũkuhĩrĩirie motungata maingĩ marĩa mũndũ angĩkorwo agĩbatara angĩkorwo nĩ supermarket no kũguthũka ũkagũra kĩrĩa we ũrenda gũkorwo ũkĩgũra angĩkorwo wĩna ciana mathukuru nĩ marĩ kuo kwĩna macukuru ma mũingĩ oro hamwe na macukuru ma andũ kĩũmbe nĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie airport ya Malindi na nĩ kũndũ mataũni nĩ kũndũ ũngĩaka we nyũmba cia gũkombora na makĩria ũgĩkomborithia andũ arĩa magĩthiaga kũu marĩ ta atari andũ arĩa magĩthiaga kwĩyonera maũndũ mega kũrĩa mwena wa Mombasa nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩgĩaka nyũmba icio kinyagia ciarĩa makomboraga kana Airbnb ĩrĩ ta mĩkawa na maũndũ macio mothe nĩ kũndũ gũtoboretwo maĩ harĩ we ũngĩenda gũkorwo ũgĩthiĩ na nĩgetha ũrĩme na nĩ kũndũ ũngĩgũra mũgũnda ũyũ na ũtige ũguo na nĩgetha ũkorwo ũkĩongerera value nĩ tondũ tugaga tĩri ndũgĩteaga koguo Mrs Africa Homes Limited marakwĩra ũngĩguthũka kũrĩa mwena wa Malindi no ũkorwo ũkĩrĩma no ũkorwo ũgĩaka nyũmba yaku ya gũikara na no ũkorwo ũgĩakĩra andũ angĩ nyũmba wĩra waku tu nĩ kwamũkagĩra mbeca kumanaga na kũrĩ andũ aya tondũ ũgũkorwo ũkĩruta wĩra wega nĩ kũndũ gwakĩtwo mabarabara kũndũ kwĩna thitima na nĩ mũgũnda ũkĩirigĩirwo na perimeter fence ũkuhĩrĩirie mĩtaratara ya gĩthirikari ta mũgũnda tũkĩũĩ wega mũno makĩria wathundũrirwo nĩ thirikari ĩrĩga gũkorwo ĩkĩrĩho mũgũnda wa Ngana na Kulalu mũgũnda wa kũrĩma mbembe ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana
wa Kenya koguo nĩ kũndũ kwĩna ũthii wa na mbere na njĩra nene mũno makĩria na Malindi nĩ kũndũ kwega ũbatie gwĩka atĩa we mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũbatie kũmacerera wabici-inĩ cia kwena wa Westlands harĩa kũng'ethanĩra na Sarit Center barabara-inĩ ya Karuna Road hau nĩ kwona wabici cia Mizizi Africa Homes Limited na nĩgetha ũgĩkorwo ũgĩtarĩrio ũhoro ũyũ makĩria harĩ we ũrenda namba yao ya thimũ nĩyo no mĩandĩke nĩ 0742 112 215 na nĩgetha ũgĩkorwo kĩũria oro gĩothe nĩ marĩ na namba ĩngĩ ya landline na nĩyo 020 7902 215 Jega very active website na niyo www.miziziafricahomes wa Facebook na kuone Mizizi Africa Homes Limited. Migũnda ĩno ĩrauma atĩ harĩ we ũranjũria thogora wa mĩgũnda ĩno ũkĩgũra 50 by 100 nĩ ũrenderio ciringi 9,000 na no ũgũre mũtaratara wa kahora rĩrĩa waigĩrĩra mbeca ici nuthu na magakũhe kahinda ka mĩeri 6 ũkarĩkia balance. Harĩ we ũrenda ĩka ĩmwe ũrauma ciringi 350,000 350,000 only. Gĩtũmi gĩa kuga nĩ tondũ nĩ kwa mata nĩ kĩĩ gĩkĩ ũragũra nĩ mũgũnda na nĩ tĩri ũrĩa ithuĩ tũkorwo twendete mũno makĩria koguo wĩna 350,000 no ũgũre ĩka ĩmwe na angĩkorwo no wende kũgũra ũkũigĩrĩra o mbeca ici nuthu no heo kahinda ka mĩeri 6 ũkorwo ũkĩrĩkia macerere aranĩria nao na nĩgetha makũhe ũhoro makĩria kambuni njega na ĩkĩrĩ na ũthii wa na mbere mũno makĩria harĩ kwenderia a Kenya mĩgũnda na nĩ mĩgũnda ĩna ũma ĩthuthurĩtio ĩkaigĩrĩrwo ratiri-inĩ na ĩkahĩtũkio na makĩria ready title deed. Ũguo Mizizi Africa Homes Limited marakwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũkauge atĩ gĩcũa-inĩ nayo yagayanirwo mwĩtoro nĩ makwĩra o gatene na nĩgetha ũkorwo ũkĩbanga back to the newspaper review rũcinĩ rwa ũmũthĩ The Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard ũthiũ wa ngathĩti ya The Daily Nation urauga Ruto to Raila stop the anarchy. Ino nĩ mĩario rakorirwo agĩkĩaria mũthenya wa ira ndĩramuonire akĩheana ma title deed nĩngũkongerika ũthiũ-inĩ wa ngathĩti ĩno mũno makĩria no onake mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti rũcinĩ rwa ũmũthĩ Julie Waweru ena ngathĩti ya The Standard tũthomere ũthiũ wa ngathĩti ĩyo na nĩgetha tũkorwo tũgĩcingĩra tũcimũrĩke na wari. Gwĩciria ũthiũ wa Standard yes ũrarehe ũhoro wa icera rĩrĩa rĩrarĩ rĩkorwo rĩkuo rĩambĩte kũhana ta rĩa haragana no gwĩciria ningĩ nĩ gũtuĩkĩte atĩ President Ruto nĩ megũcemania na President Rais nĩwe President wa kuma kũrĩa Iran. Nĩ kũrĩ na itanya nĩ arĩgĩrĩirwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi no ũndũ ũcio ũrakĩona mũcemanio ũcio nĩ ta wakanjwo na gwakĩrĩkana rĩngĩ nĩ kwaga gũkorwo magĩthondekete agreement kana MOU marĩa magũkorwo makĩarĩrĩria no nĩ tũkũrika macio. Ndĩrenda twambĩrĩrie na ũhoro ũrĩa wĩ ngathĩti-inĩ ĩno nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday nĩ twĩrĩgĩire gũkorwo na maandamano na ndakĩona borithi cinyagĩtio citĩtwo mũciĩ mũnene wa Nairobi na matũra mangĩ nĩ tondũ to Nairobi kũrarũrũnganwo nĩ icigo citiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ĩrauga Ruto to Raila stop the anarchy. Mũndũ ũretwo president nĩ arona tarĩ kũgarũrĩrwo arenda gũkorwo akĩgarũrĩrwo thirikari nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Raila Odinga na nĩ mũndũ kĩambĩtie gũkorwo akĩũngania thaĩni na nĩgetha agĩkorwo akĩmũhagũra ona tukiũĩ akiungania thaĩni gũgũikara atĩa no nĩ tũrike ũhoro-inĩ ũyũ kĩongo gitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngwĩciria twarora na harĩa thutha thabarĩ ĩrĩa yũkĩtwo nĩgetha tũkinye harĩa tũrĩ nĩ tũĩ atĩ Raila nĩwe mang'ethanĩire na mũtongoria wa bũrũri witũ na gĩthurano gĩagĩthira Ruto nĩ agĩkorirwo mbere ya Raila na kura kĩndũ 200,000. Koguo nĩ kuga andũ aya erĩ in terms ya the control ĩrĩa menayo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 50-50 as was in August. Ngwĩciria in the course ya gũkorwo atĩ Raila ndarĩ ahonia kĩronda kĩrĩa gĩa gũkorwo atĩ ndahotire kũiyũkia gĩtĩ gĩa bũrũri nĩ imwe ya maũndũ marĩa maroneka nĩmo maratũma athiĩ na mbere na gũthingata gũkorwo let me use the word disorganize ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere no ũndũ ũngĩ gwĩciria
twarora hindi ria mambiririe ni kwari na ni kwa twikaga ati andu ni marake mobilize in terms ya resources gukorwo ni mbia maraheo nigetha maimire no uria turonire last week on Friday gwiciria ni ihinda munene wa bururi Ruto aikare thi na timu yake na methe kihonia gia bururi. Ni tondu o hingo ciothe gwetanwo andu makorwo me guku street-ini cia Nairobi na miciire ingi toria tuonire Friday ni mathire ni maikorwo me kundu na kundu bururi-ini ni kuga ati ona economy tukiuga ti kwega ni guthukera thuka makiria koguo no muhaka atongoria aya eri a bururi maikare thi na methe kihonia gia bururi witu na ngwiciria maita maingi ni wanaigua ati ni guthia ukaigua rimwe ukaigua ati aria mathigiceirie mutongoria nio maita maingi makoragwo mena thina ni tungienda kuona a scenario aria makoretwo mamurigiceirie the advisors of the president maikare thi na mamuhe uma wa we have seen countries ni guthia wakinya kwa jogo if you're not able to control it riria enini ri no ukore tukiforce ku deal na undu munene ule tuterigirire tungia kuikore ihinda na gwiciria ngiongerera makiria hau ni ati last week on Friday ni ukuririkana first ni kwenda gutuma my condolences message with families iria cia teire andu ao or rather he cases ta ithathatu turaigua andu ni mateire miturire yao last Friday which was very sad no undu ungi kumania na onire uria mebangite muthenya ucio tari ria ringi maita maingi ni ukora makiuga ni tugakorwo twi handu hana na igakorwo centralized maita maingi irakoragwo mucii wa Nairobi no last week on Friday ni turamonire marari kuria Mombasa marari Kiambu ni mari kana wonire Githii na ni tondu nacio kwi mawatho maria makoretwo magikorwo nimo maria magavanaga bururi ni ukora ati ritariri ni turonire ona the relation between the protesters na thigari I think ni wonire quite a number thigari matwikete overwhelmed ni protesters koguo ni kuga ati ni hinda it is the high time guikarwo thi kwario na ndaiga kwario ti not necessarily kwario te nigetha kugie na nusu mukate aca no ni tondu wa future ya bururi witu future ya bururi witu is very important and then also to note last Friday ni tuonire na ukaigua muthungu ni igaga you would feel we presence ya civil society unlike hindi iria ngirire urakoraga ni Raila na timu yake ya Mathakarua na aria angi ita ni uronire okorwo ni the former CJ Mutunga eyumiritie Mutunga ukorwo ni eyumiritie agakorwo in the forefront ni kuga reka tutige kurora twende kumenyana haria thutha wa bathia ti horo na politics I think there is much more than what the eye can see out here. Haya, thegio. Ringi no wega njurie kiuria kiroritio ni ngatheti muthenya wa ira. Thaini ici cironganio ri. Marikia kuoya, what is the way forward? Tondu thaini no cikioyo na ti undu muhuthu ni kuraririkanagia hindi ya okoa Kenya. Ni kuririka twana na kaundu ta gaka ga kuoya signature na maundu ta maya no na citiagikinyire nyingi so ni gukora process very tiresome. No ni tuge ni aciungania the way forward ni riku ni ruga makoma kinanira njungwa ni makoretwo magitindikithia kunanira njungwa no ndu ukoneka thirikari ndirenda ndagire kumana na mendikithia o maria marakorwo magikienda kuri thirikari itagikiuka ni personal interest no haria twita bururi ri the way forward gukorwo riku kana kihonia kia bururi witu nyabe joke haha gutukoretwo tukiona onokorwo timu ya Azimio ni ikoretwo igitanya kunanira njungwa haria kuma mwena uria ithu turi aria tukiroraga makiria maundu uria maragikika kana gukunja ukageria kurora na haria thutha ni kiki gikorwo githie na mbere ni ukuona ati mutongoria wa bururi Ruto ungirora kumania na actions ciake ri onake ti ati ni arakena ni uhoro uyu
ngwiciria onake haria turorete ni ukuona there are all signs that he is ready to sit down na gukorwo ena discussion na mutongoria wa mung'ethaniro. No andu aria mamurigiceirie ni turamenya wa mbere okorwo ni his deputy Rigathi wa Gachagua ni akoretwo akiuga gutingihotetekeka. Ngwiciria sorry ni similar scenario teria twari nayo 2007 ni kuririkana hindi ya Mwai wa Gibaki ni kuri aria maigaga Kofi Annan oka ni kuri aria maigaga andu maikare thi meke atia maunanire njung'wa na mahote kwaraniria. No ni kuri nao aria metagwo diehards acio maigaga aca. No rimwe na toria the late Saitoti aigire he hindi kinya gugakorwo ati interest ya bururi bata gukira interest ya an individual. So until such a time riria tugukorwo tukinyite that position iria andu megutiga kwanjia kuona ati muthuri uyu ti Raila interest yake ni oke athondekerwo mugeka kana ekiatia kana heo thirikari nuthu. No ukarora interest beyond his personal interest as an individual. There is an interest ya bururi. Nie muonere wakwa ndita Muthoni riu ndimurore ta ndikone ati arenda mukate nusu nyone ta arenda kudili na thogora wa muturire. Na ndikuga muno we Muthoni nguga muno aria me hari uguo marigiceirie munene wa bururi matige kurora Raila eta Raila uria moi wa tene no marore ati kungithie na this kind of unrest iria akoretwo akigeria gu create ni kuga ati bururi no utweke ungovernable. And we are in such a scenario, we are in such a situation haria ndirakwira Muthoni ndani njiguite ona arata mundu ona wira ni turamenya okorwo ni finance bill ni andu ingi makiuga aria marata ni aya mena mishara ukaigua ona ni maraiga ni haria hakinyite ona ni no thije kiatia ndeigua ta nguthi kuingira maandamano. Muthoni ni worio horo wa signatures. Oh yes. Signatures ici cironganio kuringana na uria ndimathikiriirie matirongania nigetha marute meciria mao matirongania nigetha bahote kung'aura mutongoria wa bururi ruto. Ni tondu kuringana na katiba iria twinayo ni tuheaga threshold ya riria ungihota ku uncall representative waku. And that is maheanaga threshold ya miaka 2 tutie turakinya miaka 2 na ni gwakire na wisdom behind aria maikarire thi magithondeka katiba at within a span of 1 month 2 months 1 year 18 months ndugikorwo uhotete guthima kana mundu uria watumire gukwaragiriria ni akinyanirie kana ni areka atia ni arathi na njira iria amwirire nikio maheanite miaka 2. Kaundu gaka gatiagwo ni kuoyo na uhuthu ni ndiramenya muthenya wa ira ni ndironire ni mara launchire digital platform iria megukorwo makiungania digital signatures. I think ndironi makimithaga tumechoka citizen tumechoka na hakiri iria ingi ciragithie magakioya iria physically marikia kungania mwiciriria wakwa ni ati marageria ni tool kana ni kanya marageria guthondeka gwithima gicoka kana kuhota kuona ni andu aigana me thutha wao in this course. Koguo ni kuga mangikinyia milioni iria 10 igwe ningi mongera maiga ni milioni 15 ni mekumenya mena mbuto ya andu mangihota gwika atia guthie nao bara-ini ino menayo. Koguo is a way of confirming na kuga 15 million kuga gukorwo ri nyingi kuri ya kuri kura iria president aigirire nacio. Yes, yeah, 15 million kuga it is almost is way above nuthu ya andu aria maikagia kura bururi-ini. Ni gwenda ningi tumirore from an angle ati andu aria maraikira signature ici ri matirekira tu ni undu wa Raila. Yes, he may be the leader uria ugurakorwo ati ni ura mobilize no ni ugukora ati he andu mari mwena wa for example mwena wa thirikari ni mekirie
thirikari iria ikukura no ni hakinyete handu ukaigwa andu ni ta manogete wathi kuria matura-ini ni ukora ati uma wohoro ni ati he andu maikirie kura no they feel a bit disappointed koguo ni kuga na nikio tugucoka haria tuge aria marigiceirie muthamaki reke mamwire makoro mari andu a uma wakinya rira muthamaki nguo ni kwahuka irahuka ni kugwiragwo makamwira aca muthamaki haha tigana uguo noguo magithokoro magiteithia muthamaki. Okay. Yes. Thengio muno na Njuri wa Weru niracira wega muno makiria nirona nguo tari kwahuka irahuka ringi woni waku riu gwita Njuri ya mutongoria wa bururi nirahukira ha ngwiciria ndahuthira kiugo kiu ni tondu ni turathi tugakora gwi kumwe maundu marathi magekika ikahana tari ni ta guterera no he maundu maria ona mundu aterethete ni makome very grievous taru twacoka haha uguo hari ukunjuritie uhoro wa ngathiti no ya uhoro wa the visit ira ikoro ikuo ya the president wa kuma Iran ni kuga ati ni ukora andu a media ni metwo ni maretitwo ira makero ukai guku nyumba ya Iregi twina mugeni na he maundu turenda kwanirira makinya haria gate-ini mwaria wa nyumba ya Iregi arathi aramera aca he undu wa cenjia nitukumwira until further notice only again hours later not more than 6 hours less than 2-3 hours ninge our cabinet secretary wa foreign affairs ninge aramera aca tugutiritie hanini ni tondu atukurikitie gwika MOUs were not finalized koguo come tomorrow na gwiciria dimenyete no irabangitwo gukorwo ni umuthi rucini themwe koguo maundu ta mau matirutaga mbica njega muno na nikio urakora ni merairia kana ni maandamano kwa hiyo gukorwo ni manda president uretwo rais wa Iran kwa hiyo ukorwo etigirire maandamano ndigwiciria tondu warora mutaratara wake ni ati tugukwarokaga araukaga maigana ona guku giturwa kia Africa koguo ni kuga icera riake ni icera ria tanyetwo kuma tene koguo ni kuga ona tukirerwo excuse ati MOUs citirari finalized that one now raises another big question no gukorwo kwina andu meru gurwa cabinet secretary wa foreign affairs mara sabotage efforts you know na gweciria warora makiria ni ukoraga sabotage no ikorwo internally generated externally generated ni kuga ati maafisa maria maguro ko makiruta mawira mau no makorwo maroya briefing from other no reke tutigire waziri wa to do the next press but yeah those are some of the things iria ciratuma gukorwo kukonekana ni ta kwina gathina kuri andu aria marigiceirie mutongoria wa bururi and it is never late because it's just akoretwo mweru muno in thini wa giti utongoria-ini wa bururi koguo ni kuga anytime he should be able to reorganize his team. Yeah. Haya ndirakiona we agithie na mbere na gukiuga miario yake muthenya wa ira araugire atiriri this is not politics, that is anarchy, and it will not happen. If they want to go to court, let them. But destroying people's property, killing people, that is a no-go zone. Miario yo na toni yo ugimia neta kuga haha ni kwirwo borithi ni makihetwo wira. In the moment akiuga atiriri but destroying people's property, killing people, that is a no-go zone. Twana muigwa kiugo guo twanaigwa kinya mudiretwo CS wa interior o makiuga maundu ta maya matifati guko makihanika rigi tukirikania na rugano rutu na maundu mangi ngatheti-ini miario ni kuga ati ni kuga riu ni aroneka athondekete maabitha borithi aria maguko magitigirira indo cia andu citinanangwo na andu matinate mioyo yao ngwiciria ni meigaga ati ungikorwo wi giti-ini no muhaka ugaikoro we very authoritative you know it brings out an image where we with the mutogori no dageria kurora gwiciria is a tone ikuhuthika gukunja but from where I sit ni ndirona another softer tone na guku thutha wa
wa hema. Excuse me. Thutha wa hema. Ndĩrahũthĩra mĩario ĩyo nĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ andũ arĩa marĩ supporters. Kana nĩ kũrĩ supporters twĩ nao. Mũnene mũtongoria wa bũrũri. Oh yes. Koguo nĩ mekwenda kuona kũigua atĩ mũndũ ũrĩa maheire gĩturwa kĩu gĩa ũtongoria wa bũrũri nĩ njamba. No nake nĩ tondũ nĩ aramenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na nĩ agĩkoretwo maũndũ megiĩ siasa kahinda kanene. Yes. Nĩ aramenya he bata gũikara thĩ na mũthuri ũyũ na gwĩka atĩa. It is not a wonder gũkora atĩ within this month kana ona mweri ũyũ gũkorwo ũgĩũka early next month no ũkore tũiguĩte nĩ maunanĩra njũng'wa na thirikari nĩ yaka kĩ nĩ yagayanwo hanini. It is not going to be a wonder. Okay. Yes. Haya, asanti. Tukĩtegereire kuona ũrĩa maũndũ magĩkorwo makĩhana mũthenya wa ũmũthĩ andũ magĩkiumĩra gũthoma mawoni ma Akenya. No Muthoni reke njuge ũhoro wa ũhoro wa thigari. Borithi maabitha borithi. Ũrĩa kũhana nĩ atĩ CS ũrĩa in charge wa interior na nĩwe Professor Kindiki Kithure Kindiki ira nĩ araririe mĩario na ngũciona iyo nĩ arĩtie ugakora nĩ harĩ mũgambo ũrĩa ũraima ũkaiga atĩ ndwagwo nĩ gũkorwo destroy property tondũ nĩ ũrĩa katiba itũ yugĩte. No nĩ kũrĩ in the same constitution nĩ yugĩte ũhoro wa andũ gũkorwo mena kamweke ga gũkorwo atĩ nĩ maimĩra kũrĩa street-inĩ na magakorwo nĩ mareka atĩa nĩ marathi kwarĩrĩria kana to petition picketing kwarĩrĩria maũndũ marĩa marona atĩ matiramakenia. So it is going to be an act thigari nĩ cigũkorwo ci in a scenario where they must balance. They will balance between gũkorwo atĩ nĩ ma safeguard cia andũ na ningĩ nĩ ma safeguard the rights ya life na the rights ya aya metagwo atĩa protesters. Na hwaĩ ngwĩcia ndĩronire IG nake nĩ ararutire a very stern statement kuga atĩ gũtirĩ maandamano maguo nĩ gũkorwo magĩkĩka. So ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tukirorera ũrĩa maũndũ megũkorwo uge wa ũkũrũmĩrĩrwo. Haya, nĩ tũkĩrĩgĩrĩire macio mothe mũthenya wa ũmũthĩ we harĩa ũkĩrĩ turauga ũthingatithie thayũ no nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra mawoni maku. Ithuĩ twĩna Julie Waweru tũgĩthathaũra ngathĩti ici rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Macio nĩ mamwe ma kũhĩkĩrĩirwo ũritũ. Hena ũhoro ũngĩ tũcoke ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation. Julie, ngathĩti irauga nursing jobs up for grabs in Saudi Arabia. Ũhoro ũyũ wĩ karatathi-inĩ ga gatatũ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation nĩ kũrerĩkana kwĩna mĩtaratara mĩega ona ũiguithanio gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya hamwe na mabũrũri maya ma kũrĩa Kingdom of Saudi Arabia. Na gũkũ nĩ Akenya aitũ nĩ marorio mathiĩ na nĩgetha makorwo magĩkĩandĩkwo mawĩra kũhĩtũkĩra mũtaratara ũkĩrĩ ho ndona nĩ kũrĩ na portal ĩrakorirwo ĩkĩrugũrio mũthenya wa ũmũthĩ na marerwo makorwo makĩhũthĩra online portal ĩno ya National Employment Authority nĩyo yũĩkaine ta NEA makorwo magĩkĩheo mawĩra maya na ndĩrona nĩ magũkorwo magĩgĩthũkũma mbeca njega ciringi 160 na no nginya ũgĩkorwo ũkĩregistered ta nurse ũkorwo registered as a member of the Nursing Council of Kenya. Nĩ ũndũ mwega. Nĩ ũndũ mwega. At least gũciria ĩyo nĩ kuga harĩa gĩkabũ-inĩ kĩa performance ya Kenya Kwanza iyo nĩ gakorwo ya additional nĩ tondũ nĩ gwakĩrĩ one of the promises was to create employment and especially for the young people na nĩ tũĩ that onokorwo to mũhaka ĩkorwo atĩ ĩrekĩka gũkũ ũguo there are those opportunities that you create out there. No gũkorwo na nĩ gũkĩrĩ na those bilateral agreements na ngwĩciria nĩ ũndũ mwega. No ningĩ nĩ tũkwenda tũrore ningĩ othe ningĩ matigagĩteng'ere mathiĩ nja wa bũrũri kũruta wĩra. Kamũcara kega. Kamũcara nĩ kega no harĩa tũrĩ ta bũrũri nĩ ngũririkana mĩaka ta 5 mĩhĩtũku
nĩ kwarĩ na issue ya mandagĩtarĩ gũkorwo othe nĩ marathiĩ kũmatha mawĩra nja ya bũrũri na gũkũ bũrũri tũgatigwo tũtarĩ na adequate resources. Koguo nĩ ũndũ ngwĩciria onokorwo is very exciting, we would want to see a scenario where nĩ gwekwo balancing. Ningĩ mũtikaneane all the resources, the skills iria twĩkũrĩirie na kũu nja ningĩ tũtigwo andũ magĩthĩnĩka na brain drain. Andũ aitũ arĩa ega makorwo mathiĩ gũtheremia mabũrũri mangĩ no na ithuĩ tũgakĩrigitwo nĩ kĩrĩa nĩ quacks. Haya, nĩ ũndũ mwega ũcio koguo angĩkorwo wĩ hau ũkĩrĩ na access ngathĩti ĩno page 3 ĩna maũndũ mega ũiguithania gatagatĩ ka bũrũri na Kenya wa Kenya na Saudia harĩ wĩra wa gũthondeka mĩeke ya mawĩra harĩa makĩrĩ rũhonge-inĩ rũu. Page 2 ngathĩti-inĩ ĩno ũyũ nĩ ũgũkĩrĩirwo ũritũ ona ũyũ ndĩrathiĩ gũthoma page 2 ngathĩti-inĩ ĩno harĩ ũhoro ũgwĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa headlines. Ngathĩti rauga school principals form team to regulate the pricing of uniforms. Na aya nĩ atongoria a mathukuru ma secondary nĩo moĩkaine ta Kesha nĩ marakorirwo magĩgĩthũgũria kana gũthundũra kana gũthondeka mĩtaratara ĩrĩa gũkorwo na regulations harĩ kũgũra uniform. Ndiũĩ kana nĩ wiguĩte mateta kũrĩ aciari and especially aciari nĩo makoretwo magĩtana rĩtana rĩrĩ na makaya makauga rĩrĩa matwara ciana mathukuru-inĩ nĩ makoragwo makĩhũgũrũthwo igũtha inene mũno tondũ thogora wa uniform Judy wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ndigagwo niĩ ndĩ ta Muthoni nĩkĩ gĩtũmaga atĩ hakorwo hena handũ harĩa specific tũngĩgũra uniform. Nĩ tendering cikoragwo irĩ thĩna atĩ Julie nĩwe sister ya mwene cukuru fulani na mwene cukuru ũyũ nĩ arenda o ithuĩ tũgũrĩre sister ĩno yake gwĩtwo Julie. Ũkona mũbango ũcio ti mwega tondũ Julie nĩwe ara supply uniform ici na Julie akĩrĩ ona price ni cia igũrũ. Koguo nĩ kuga watua uniform ĩno 3,000 ndingĩmĩgũra handũ hangĩ ona ĩngĩkorwo ya the same color hatirĩ ũtiganu na quality nĩ njega. Ũkona nĩ gũkoretwo na mathĩna ta mau no nĩ ndakena kuona rĩu arimũ na atongoria a mathukuru nĩ marenda gũkorwo na regulations. Ũngiuga atĩ ũhoro-inĩ ũyũ nĩ makaya manakorwo kuo mũno thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte. Ngwĩciria ĩyo nĩ gũkorwo tũgĩkorwo na ihinda rĩraihu rĩa kũ-discuss ũhoro wa school uniform. Nĩma he hĩndĩ aciari maratetete mũno. Nĩguo Ngwĩciria okorwo ndihĩtĩtie mwaka mũthiru nĩ gwatuĩkire mũciari mũhe kara ya uniform ĩrĩa ũrenda athiĩ agũre kũrĩa ekũgũra. Ngwĩciria rĩciria rĩrĩa rĩarĩ kuo hau kabere nĩ atĩ school uniform would be bought mathukuru-inĩ na mĩtaratara ĩrĩa no gũkorwo na mũciari ndarĩ na mbia na ĩgakorwo cukuru nĩ ĩrarũgamia nĩgetha ĩke oe uniform. No nĩ gwagĩkinyire ihinda gũgĩkorwo na andũ aya metagwo tũrĩa nĩme brokers. Rĩu ũgakora arimũ aingĩ especially arĩa marũgamĩrĩire mathukuru nĩo brokers gatagatĩ ka aciari na suppliers. Koguo ũgakora atĩ mũciari agakorwo nĩ arahũthĩra mbia nyingĩ mũno kũgũra and I can tell you maita maingĩ nĩ gũkorwo na uniform iria ũrerwo ũgũre thukuru they are not even of quality. Tondũ nĩ arenda mwana ũcio ekĩre ningĩ thutha wa mĩaka 2 agũrĩrwo uniform nĩ eka atĩa. Nĩ ũhoro waguo nĩ kũrorwo na ritho rĩa thĩinĩ mũno especially nĩ CS wa gĩthomo tondũ nĩ ũgũkora maita maingĩ ona makĩingĩra okorwo nĩ form 3 tarĩa rĩu me thukuru cia high school makĩingĩra form 3 nĩ ũgũkora gwatuĩka aca ciana ciothe ciaguo nĩ gũcenjerio gũcenjerio uniform tondũ na nĩ ũhoro ũgũbuatĩrĩrwo mũno nĩ arĩa arũgamĩrĩri a thukuru. Koguo na tondũ he mũndũ ũrenda gũ create kana gwĩthondekera mbia. Koguo maũndũ mau nĩ megwo nĩ kũrorwo na marorwo na ritho rĩa thĩinĩ mũno. Na ngwĩciria mathukuru nĩ marĩ their primary mandate. Their primary mandate nĩ gũthomithia ciana kũmathondeka in terms ya discipline na maũndũ marĩa mangĩ. These other side hustles iria principles makoretwo makĩria ku-introduce. Ngwĩciria nĩ gũkwenda kũrorwo makĩria na tondũ mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩhinyĩrĩrĩka nĩ makĩhinyĩrĩrĩka. Haya, asante sana.
tugithiete wega muno rucini rwa muthi uguo kwana korona mathina no haha wauga muciari etikirio kugura uniform haria angienda nä njå ho no hakorwo ningä ona na thä na tondå kå rä må ndå kwä rwo uniform nä ya green ågakä green nacio iria iroka kwä na safaricom ĩtagwo safaricom green kwä na green jungle kwä na green ĩrĩa hana ka blue green we nĩ nyingĩ kwä na shades of greens nyingĩ koguo nĩ ma nĩ gũkorwo na ihinda iritũ toguo wakiuga no ngarigwo nĩ kä tå ritũhagia maũndũ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndathomaga mũciari nĩ akoragwo ahetwo kũrĩa angĩgũra athiĩ gũrĩre no nĩ watinagĩrio ka piece ka uniform ũkerwo ihane o rĩu ũgathiĩ gwĩthondekera Muthoni thikũ icio na gũtirĩ gũtinĩrio ka piece kau nĩ ũgathiĩ okorwo nĩ rekengwete okorwo nĩ school uniform nĩ makoragwo makĩmenya cukuru ta Muthurwa primary ĩyo nĩ uniform yake ya Muthurwa primary thukuru okorwo nĩ ĩno nĩyo uniform yao koguo nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩkathĩa nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka harĩa hakinya ũgĩtuĩka atĩ principals rĩu ningĩ nĩ marenda kuoya wĩra ũyũ maũrehe thukuru hau nĩho ngwĩciria haguo nĩ kũrorwo mũno let people have the independence kana ya kwenda mũndũ enda gũthiĩ kũgũra kũrĩa nja agathiĩ akagũra haya asante thengio mũno ndona macio nĩ maũndũ mega anga ngathĩti ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa maandamano ngathĩti kĩrĩ ona maũndũ very positive na nĩ mogarũrũku marĩa marakenda gũkorwo magĩgĩkwo page 10 nĩgetha tũcoke ngathĩti-inĩ yaku kana tũkĩhutie yaku ndĩramenya twari tũkĩhutagia ũhoro wĩgiĩ mathukuru ngwĩciria nĩ nyonire ũhoro wa TSC nĩ gũkoretwo kwĩna ikaya kuma kwĩ arũgamĩrĩri a mathukuru hĩndĩ ngwĩciria mararĩ mwena ũrĩa wa gĩcũa-inĩ na ndĩraigua one of their requests yarĩ atĩ gũkorwo kwĩna structure njega ya gũpromote arimũ ngathĩti-inĩ ĩno nĩ ndona TSC makiuga ngwĩciria nĩ ira rĩrĩa mũrũgamĩrĩri wa TSC aretĩtwo mbunge na andũ nĩ marakĩenda kũmenya nĩkĩ positions ici cia haha igũrũ the senior positions they take long to fill them nĩ marakĩtarĩria magakiuga nĩ tondũ wa andũ gũkorwo maybe matarĩ qualified no ndacoka thutha harĩ kĩũngano kĩrĩa kĩrarĩ kuo he argument ndaiguire andũ arũgamĩrĩri a mathukuru amwe mamarehete na ngwĩciria nĩ ũndũ warĩ na atĩ ndũngĩkorwo wĩna a senior teacher rĩrĩa principal ehera kwĩna the window ya korwo nĩ ihinda rĩnene rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ gũtake even one term mwarimũ mũnene wa thukuru nĩ eheririo no tamu ĩyo yothe ĩrĩa ĩgũcoka ĩcoke matirĩ na mwarimũ na matirĩ na head teacher koguo mwari ũrĩa ũrarĩ deputy rĩ nĩwe woyagwo ũkaheo gĩturwa gĩake kĩa acting principal nake senior teacher ũmwe agoka agathinga ithenya rĩu TSC magacoka magathiĩ mũndũ ũyũ ona actĩte makarehe mwarimũ ũngĩ rĩu mwarimũ mũnene koguo nĩ kuuga atĩ ũrĩa ũrarĩ acting agacoka gĩturwa gĩake kĩa deputy na ũrĩa ũrarĩ deputy agacoka gĩturwa gĩake gĩa senior in any form of an organization Muthoni kũngĩthiĩ ũkorwo atĩ to mũthĩ nĩ wanenehio nĩ watuĩka nĩwe CEO gũkũ ũguo ihinda rĩu wĩ hau ũguo he matanya marĩa ũkoragwo ũhetwo nĩ ũratanywo atĩ okorwo nĩ your staff maguo nĩ gũkorwo me disciplined okorwo nĩ objectives cia organization nĩ mwahota gũcikinyanĩria na maũndũ maingĩ koguo mĩtaratara-inĩ yaku ya gũbanga rĩ nĩ ũkinyaga handũ ũgakora nĩ wakinyanga mũndũ no nĩ in the line of duty rĩu rĩrĩa ũgacoka ũcoke gĩturwa kĩrĩa rĩ one ũhoro wa respect nĩ ũthiĩ ũkaga kana mũndũ ũcio gũgakorwo na unnecessary grudge agagũkua na kĩũru kĩho nĩ tondũ maybe rĩrĩa warĩ harĩa rũgongo on acting capacity he maũndũ mũtaiguithanĩirie koguo ũgakora in terms of even now general performance after that reorganization kana mĩbangĩre ĩyo rĩu yanjia ningĩ gũbangwo ũgakora arimũ nĩ magĩa na njatũkano
kogo na njata kana ino maita maingĩ gũkora performance ya arutwo nĩ atuĩka kĩ nĩ atuĩka affected. Kogo nĩ kuga going forward nĩ tũkwenda tuone a scenario where TSC moke na mĩtaratara ĩrĩa mĩega, mĩtaratara mĩrũmu, atĩ rĩrĩa mareka reshuffles o torĩa tuonaga for example ministry ĩno ya Kindiki maita maingĩ nĩ gũkora rĩrĩa DCC kana administrator ũmwe araima area ĩno he ũrĩa already uhetwo kĩ. Koguo ngwĩciria nĩ mekwenda makorwo mena itanya kana thought around that, atĩ mwarimũ akĩrutwo Muthuro primary agĩtwarwo Karori primary, wa Karori primary nĩ atwarwo Wangunyũ, wa Wangunyũ nĩ atwarwo kĩ. Koguo maũndũ mau maeka atĩa makorwo me balanced. Yes. Ucio nĩ mũtaratara mwega no njĩtĩkanĩrie nawe na kinya ũgakora kũrĩ na mathĩna ira ngathĩti raugaga acatĩra Monday raugaga kwĩna ũnyihu wa even head teachers. Mathukuru makĩria ma 3,000 you can imagine njuri matarĩ na head teachers. No ngakona nĩ maũndũ maya ũrona nĩ mathenya maya ũratarĩria ũkona rĩu mũndũ nĩ eheririo na transfer nyingĩ ikoragwo ndiũka nĩ necessary imwe wa mwarimu. No cikorwo ciĩ very necessary. No maũndũ megiĩ etagwo governance nĩ kuga harĩa njikarĩte ngĩrora no ũkorirwo he mũndũ intentionally wĩkaga ũguo nĩgetha aka create crisis kana agakorwo agĩthondeka environment ĩrĩa corruption ĩgũthrive in. Why do I ndĩraiga ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩ ũgũkora rĩrĩa gwagĩa na ihinda rĩu rĩnene atĩ nĩtuge cukuru fulani principal nĩ areheririo na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩ hau ũguo rĩ, nĩ ũgũkora he ma principal marateng'erania magathiĩ kũrĩa ũguo TSC magĩtindĩka nĩgetha kĩ mone kana nĩ meheo kanya kau. And I think it's also one way of dealing with corruption. Nĩ ũgũkora maita maingĩ nĩ wanaigua mũndũ no makarute mbia nĩgetha eke atĩa aheo senior position. Njoke ũhoro ũyũ mekugĩte ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ lack of skills kana lack of qualified people kũihũria mathenya ma senior positions iria ciĩ TSC. Surely no tuge ũguo. Ona nĩ ndĩrona hau hena thĩna mũnene tondũ TSC niwe wandĩkaga arimũ. Koguo mwaka ũgĩthira kana kũringana na their strategic plans nĩ njohe hĩndĩ maikaraga makanjia kũ-review arimũ aitũ rĩ nĩ skill ĩrĩkũ tũrenda makorwo menayo, nĩ mwena ũrĩkũ tũrenda curriculum-inĩ nĩ ha tũramiss nĩgetha tũgĩthondeka maybe tũgĩthomithia ciana nĩ tũrona he introduction ya part ĩno ya introduce. So it means andũ arĩa twĩna aruti a wĩra nĩo arimũ no mũhaka tũmahe training in these areas. Koguo nĩ kuga ona areas ici maraiga atĩ nĩ ciralack in terms of senior or no ma created a crisis here because you can promote and then okay make there thukuru na no arathingata position inĩyo you build on you capacity build them. So that excuse was not a very good excuse. Tũraga skill rĩu twetha na nja kana anyway nĩ tũgũkĩona ũrĩa gũgũgĩikara no nĩ ũndũ mwega mwena wa gĩthomo nĩ twahutia na ndĩkĩrĩrie hau atĩrĩ. Yes. Could it mean then TSC matirĩ na succession planning njega? Maybe. Tondũ rĩrĩa gũgũkinya Muthoni ũmũthĩ nĩwe principal tũikarĩte kũrĩa headquarters na nĩyo TSC. Yes. Nĩ njagwo nĩ gũkorwo ngĩmenya through the line ya county education officer, sub county education officer, cukuru fulani aya nĩo arimũ ũrĩa makomekwo ũrĩa ũhana ta angĩhota kuoya gĩtĩ gĩkĩ ũyũ angĩkoima nĩ ũyũ. You know, you start think future. Don't just react. Rĩrĩa gwatuĩka kwĩna na opportunity. Okay, the positions ici rĩ cifolaga vacant. One nĩ ũndũ wa icio transfers. Ingĩ kwĩ maũndũ marĩa metagwo natural causes. Mũndũ nĩ eciria nĩ ũhoro wa warimũ nĩ athiĩ gwetha greener pastures. Kana nĩ athiĩ gwetha greener pastures. He ĩrĩa ningĩ mũndũ nĩ atuĩka incapacitated, maybe nĩ arakorwo accident-inĩ koguo ndangĩhota gũkorwo ekĩrathi. Mũndũ ũngĩ nĩ arathire
arethwo nĩ mwathani, you know. So there ought to be a system where kwa thundurwo new systems cia githomo. Yes, so how nĩ tũgũ challenge ofisi ya mũtongoria wa TSC gũikara thĩ na kũrora industry yake from a 360 angles. Okay. Yes. Haya, tũrĩkoragwo nawe haha tũkĩona ũrĩa maũndũ magũgĩikara, no arimũ nĩ mabatie kũrorwo. Nĩ ndĩronaga magĩkaya mũno, and especially kuongererwo mĩcara, koguo nĩ ũndũ ũkĩrĩ igũrũ. Ngwĩciria nĩ sector ĩbatie gũkorwo ĩkĩnyorokio tondũ nĩ ĩkoretwo na mogarũrũku maingĩ mũno. O kuma hĩndĩ ya COVID nĩkuo twa introduce wa mbere andũ mathomere mĩciĩ, gũgĩũka tũrarehe CBC, tũracoka tũrawa introduce ũhoro wĩgiĩ junior secondary, mĩtaratara ĩgagĩkorwo ĩrĩ mĩingĩ mũno makĩria, na ngagĩkĩona nĩ rũhonge rũbatie gũkorwo rũkĩnyorokio. Nao enyewe matioĩ, ona kinyagia rũhonge rwenyewe rũrarĩ rũtukanĩre ĩgĩtwo senior primary kana junior secondary, koguo kona gũkoretwo na mũgarũrũku macio, no tũgĩetereire gũkĩona ũrĩa gũgũikara. Page 10 tutanoka ngathĩti-inĩ yaku Julie, ĩraria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa Shakahora. Nĩ ũrakĩona no hora ĩragĩthiĩ na mbere gũkĩyumĩrio kuo, andũ 10 nĩ makorirwo magĩthikũrio kuo, magakinyĩria namba ya arĩa makuĩte 350. Ĩno indeed nĩ massacre kũringana na kinyagia tũkĩigĩrĩra ũhoro ũyũ ratiri-inĩ, nĩ andũ aingĩ mũno makuĩte. Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki nĩ araugire mũno nĩ agũkorwo agĩkia kara kana gukorwo blame andũ magwĩtwo Director of Public Prosecution na in the intelligence and also the judiciary nĩ ũndũ wa ikuũ iria igĩkoretwo igĩkĩhanĩka kuo, koguo araugire nĩ gũkoretwo na laxity thĩinĩ wa honge icio. Iyo nĩyo mĩario yake, na araugire rita rĩrĩ matigũtiga mũndũ ũgwĩtwo Magikenzi agĩikaire ũguo, na ningĩ nĩ magũkorwo magĩkĩnyorokia mĩtaratara ya makanitha. Ndaiguire akĩaria arakarĩte mũno, akauga to hĩndĩ ĩrĩa wokĩra ũgeciria no ũhunjie ũkahunjĩria andũ. Ndamũthikĩrĩirie. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgĩmainie na ũhoro ũyũ? Nĩ ũroneka nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ngwĩciria kuga ũhoro wĩgiĩ kanitha, ikonia rĩa waru rĩngĩkorwo rĩna waru ĩmwe mbuthu nĩyo ĩrutagwo ĩgateo. Okay. Tũtigire ikonia rĩothe nĩ tondũ wa waru ĩmwe kana igĩrĩ ikonia-inĩ. Koguo ngwĩciria hau nĩ hekwenda ona thirikari na arĩa me thĩinĩ wayo makĩarĩrĩria mamirore now from that angle. And ngwĩciria ũkiuga ũguo mwena ũyũ wa ngathĩti wa Standard o kũnyitanĩria hau ũguo, nĩ ndona thirikari ya Nairobi County nĩ ĩgĩte ahunjia arĩa mahunjagĩria kũrĩa street-inĩ, nĩ marĩ finance bill ya county yahĩtũka, he mbia marĩrutaga nĩgetha ũgeka. So that is going to be a very interesting. Hujagĩria ũguo maita marĩa maingĩ akĩrĩ ithuĩ tũigaga ũrĩa tũrutaga sadaka. Nĩ ndona gwatuĩka makarĩhaga 1,000 no ngwĩciria aca ihunjia no gũkwĩrĩ kũrĩa kũrĩa kũmwe marĩhaga 500 kũringana nĩ haũragĩria. No ngwĩciria is going to be a very interesting area ya kũdebate. Tũcoke mwena wa Shakahora. Yes. Ngwĩciria bũrũri nĩ ũrainainirio na waigua wainainĩka last month rĩrĩa discovery ya Shakahora yokire. Oh yes. Na tũgĩbuata ngwĩciria he mũthenya ndĩraiguire ningĩ atĩ ona mũgũnda ũcio ngiri magana manana ti ciake. True, nĩ gũkiuga atĩ there was a lot of laxity kũrĩ officers arĩa matuĩkĩte based kũu gĩtiribũ kĩu maũndũ mau marekĩkire. Oh yes. Squarely, and I think we cannot at all take this blame kwĩ the current leadership squarely. Tondũ nĩ continuation kana rĩu ĩrokire gũtuĩka discovered kuma the last regime to this regime. So blame squarely would fall to our security team ya itũra rĩu. Na ngwĩciria ona wega gũtiarĩ kũhũrwo transfer kũrutwo kũu. Wega kwarĩ andũ acio magũkorwo nao magĩchanjwo hamwe na Mackenzie. Tondũ he mbia cirahũthĩka magoti
mawanjiku magũkũiga wĩra-inĩ ũcio. Koguo nĩ kuga tũrakũrĩha ũrute wĩra ũrĩa wagũrwo gũkorwo ũkĩruta. Koguo angĩkorwo ihinda rĩrĩ rĩothe ũrarĩ o kũu itũra rĩu rĩa Shakahora, you cannot tell me hatirĩ mũndũ warĩ na hit. No gũkorirwo na ngwĩciarĩ ndaigĩte okorwo ndihithĩtie CS Kindiki akiuga no gũkorwo mũrarĩaga hamwe. Nĩguo. Na nĩgetha tũmenye kana nĩ kũrĩa mũrarĩaga hamwe rĩ, we cannot just let you go scot free. Nĩguo. Mwagwo nĩ gũkorwo na inyuĩ harĩa Mackenzie arĩ ona inyuĩ mwĩ hau. Mũtuanĩrio hamwe. Mũtuĩre atĩrĩrĩ. Yes. How comes? Gũtirĩ mũndũ wamenyire na ikuũ kĩmwe gĩkorwo gĩkĩnaruo. Ici nĩ ikuũ nyingĩ mũno. 350. Reke twĩkĩrie mũndũ gwĩtwo Julie tũgĩcokereria twambe tũrũgie ithaa rĩa thaa igĩrĩ. Tũgũcokereria na ũhoro ũcio ona mangĩ maingĩ marĩ ngathĩti-inĩ no hĩndĩ twakĩrĩhana ta tũrarĩkĩrĩria ngathĩti ĩno. No cikĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Nĩngũkorwo ngĩthoa woni waku we Mũkenya we mwĩroreri witũ ũragĩtwandĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Wednesday ũrĩa andũ maragĩkĩthagathaga arĩa magũkorwo makĩrũrũngana. No ithuĩ tũrauga andũ marore thayũ mũno makĩria kwĩna mĩrũrũngano ĩrĩa ĩragĩthagathagwo na ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũngano wa Azimio kũhĩtũkĩra mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, Martha Karua na jeshi ĩrĩa magĩkoragwo hamwe nayo na nĩ icigo nyingĩ cia bũrũri wa Kenya. Nĩ tũkũmũrĩka ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũgĩgĩikara mũthenya wa ũmũthĩ, no tũkauga mbere ya maũndũ mothe thayũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tabarĩra Igaguriro reke tũrũgie ithaa rĩa thaa igĩrĩ tigarĩtie ndagĩka ĩmwe. Nĩngũkorwo ngĩcokereria tũkĩingĩrĩka ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa kũrĩkĩrĩria kũmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kabuni ya uigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kabuni ĩkũranĩire na njĩra nene. Nĩ tũheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma uigithia hamwe na wĩgwatĩri wa nyũmba na thogora mũbacĩrĩre. Na rĩu nĩ tũrugũrĩtie tabarĩra ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kũndũ kũhoreru na kũndũ gũkuhĩ na taũni ya Malindi. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kũndũ ũkukuhĩrĩirie motungata ma mũingĩ ta mathukuru, mathibitarĩ, kwĩna thitima, maĩ maingĩ kinyanagia ma kũrĩma, barabara njega cia rami na kũndũ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũrĩ na mweke wa gũkenera ũkengu wa iria, mĩkawa mĩnene ya kĩmabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thiĩ ritaya ya tene ũtekũgiĩka na wĩhurĩrie buroti ya mũigana wa either na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 ona twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbogwo 742 112215 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3 kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Infinity Park nĩ ĩmwe ya kambuni nene iria irĩ barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩhe onjoria mweke wa kũruta biacara o hamwe na kambuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park nĩ maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu o wega, ceceni ya borithi, thibitarĩ na matuka na marĩa moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia o wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kambuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre o wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com.
Leo tuko hapa juu ya shughuli ya kusaidia community ya Igaguriro kuwapatia chakula kwa sababu tunajua tunaelekea wakati wa mzimu wa Christmas. Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji inaitwa Mji wa Huruma, kijiji inaitwa Igaguriro. Tuko na wengine wanatoka Kashie na wengine wanatoka part of 72. Today has been a great day. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Igaguriro slum. And we chose Igaguriro because these people are very special. They are staying at a place where there are no facilities. They have no daily bread. There are some who came and they actually told us if we don't give them food, they will not be able to eat. Watu wa Lotto ndio wametuita wakatupea sikukuu na tumeshukuru sana kwa hayo. Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu. Nashukuru sana kwa ile kidogo leo mmetuletea. Naomba Mungu awabariki sana. Shukrani sana kwa kutukumbuka. Asante sana Lotto Foundation. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Nĩ ngatho nĩ twacokereria tabarĩra ya Igaguriro tũgĩthiĩ na mbere na Julie Waweru tukĩmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. The Daily Nation twahutia marĩa marĩkĩtwo, reke tũthiĩ mwena wa The Standard na nĩ tũgũkĩmũrĩka ũrĩa bũrũri ũgĩtariĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũrenda ngorwo nayo no ngĩagĩkorwo nayo. Hatirĩ na thĩna. No ũkorwo nayo tondũ maũndũ marĩa maingĩ me hau ngĩrĩ ona mũhaha. Ndio no horo cio wacaka hora we page 2 gatheti ya The Standard na niho tũkwaragia nĩ topic kuma hau na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora kinyagia maũndũ makĩgie mũrũrũngano wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ngĩthoma messages icio no nĩ tũrĩkĩrĩria hau hacaka hora nĩ ugire horo wĩgie waru ciathũka igĩrĩ ikoni-inĩ rĩmwe tũtingĩte ikonia rĩothe. Nĩ kũroneka hihi ta gũgĩkorwo no cikũikĩre tough measures na rĩngĩ tũngĩkĩhoya gũkorwo na regulations iria ciagĩrĩire tũtigagĩkorwo tũgĩcunga kinya ahunjia amwe magĩkoretwo makĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndĩciria kumania na ũhoro wa Shakahola he task force yakorirwo ĩgĩthondekwo nĩgetha ĩthiũrũrũke bũrũri yoe mawoni ma Wanjiku. Yes. Kana thikũ cia rĩtagwo wa itherero. Kũrĩ marauga wagio nĩ ũrĩa agirwo. Kũrĩ marauga etagwo wagio. Wagio. Tondũ mũgie. Kĩndĩ mwĩta wagio. Moe mawoni ma wagio. Nĩgetha macoke gũkorwo kwĩna gĩikaro thĩ kuona reforms iria cingĩrehwo sector ya ahunjia. Gwĩciria ũmũthĩ okorwo ndihĩtĩtie timu mwena wa Kiambu nĩkũme ũkorwo makĩoya mawoni. Koguo gwĩciria until such a time timu ĩno yarĩkia gũthiũrũrũka na ikare thĩ na ĩtĩandĩke. We hope that whatever comes out of that is going to be an honest view and opinion ya wagio nĩ ndagagĩkorwo mũkari mũno kũrĩ ahunjia tondũ ningĩ tũkĩrĩ bũrũri wendete Ngai na wĩtĩkĩrĩte Ngai. Haya, asante. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ no tũkĩerĩgĩrĩire gũkĩona maũndũ ta macio. Nĩ njũĩ kinya ũhoro wĩgiĩ licensing ya makanitha maũndũ macio mĩtaratara yothe kinyagia nĩ kwĩrĩga gũkorwo na ũhoro wĩgiĩ KRA onao magĩkĩonania makanitha mamwe na kwa gũkorwo makĩrĩha magoti. Ona ndiakĩũĩ kũrĩ handũ makanitha onamo magĩbatiĩ gũkorwo mena majukumu. Anyway, no nĩ kũnyorokia mũtaratara ũcio tũtikanekore maũndũ-inĩ ta maya. 350 andũ gũkua ti andũ anini. Ici nĩ ciana cia andũ na nĩ mĩoyo ĩragĩkorirwo ĩgĩkua koguo nĩ twĩrĩgĩrĩire ũndũ ũyũ gũkorwo kĩyumĩria. Nĩ ũrona nĩ mĩhang'o ĩrakĩgucio nĩ kahora kahora kwĩna challenges marakĩhĩtũkĩra na nĩ tũkĩrĩgĩrĩire kuona ũrĩa gũkorwo gũgĩikara. Na Muthoni on the same. Yes. Ngwĩciria nĩ tũĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo yaraidire mũno no ũhoro wĩgiĩ support ya kanitha. When I say maraidire on it, tondũ nĩ njũĩ 2013 rĩrĩa Uhuru marũgamaga na Ruto maraidire on youth vote. Nĩguo. Koguo 2022 Kenya Kwanza yaraidire on the religious formation vote.
koguo ndeciria horo cio nĩ kuga hĩndĩ ĩno nĩ ũkũririkana nĩ tondũ nĩ kwarĩ na gĩthagathago kana nĩ kwarĩ na njũkĩrĩra nene kwĩ mũtumia wa Raila hĩndĩ athĩte akiuga ũhoro wa streamlining ya kanitha nĩ ũkũririkana nginya no nĩ ahoire mũhera ona akĩoe inyuĩ nĩ tondũ mũtarĩ tigĩrĩ Ngai nĩ tondũ mũtahoyaga Ngai makĩhũrwo mũno yes fortunately ũhoro wa Shakahola nĩ ũrokire koguo ngwĩciria no gũtindĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ĩrĩa yagwo nĩ gũkorwo nĩ ũndũ wake gũthingata na gũkorwo tũkĩregister kana bũrũri ũkĩmenya Muthoni ahutagia kanitha fulani na okay. Which I think is important tondũ gacagaca-inĩ ka ũndũ ndwaga gũkora arĩa nao metagwo atĩa tũrĩa nĩme yo thoko ndiaga mũgũrũki tũrĩa nĩme yes na 310 ndigwenda kuga 310 nikio ndaiga 330 haya ũguo nĩguo maũndũ makĩhana twĩrĩgĩrĩire gũkĩona maũndũ nĩ makũnyũrũkio anyway nĩ kũndũ gũkoretwo na kũtũrĩa nĩme na njĩra nene no ndakigwa kinya counties onao nĩ makĩrĩ na finance act yao finance bill marenda kũhĩtũkia tũgũkĩona ũrĩa gũikara mũhunjia kũrũgama street-inĩ agakĩhoera andũ nĩ twĩrĩgĩrĩire ũguo wauga nĩ gũkorwo very interesting tũkĩkĩona mĩtaratara ta ĩyo ũrĩa kũrũmĩrĩrwo haya harĩ na ũhoro wĩgiĩ maguta na nĩ ũndũ ũkũngenetie rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa kaunti ya Rware kũrĩa Nyĩrĩ fuel prices andũ nĩ ũndũ wa thogora ũyũ agati kwega marahũthĩra bunda ngwĩciria twaro tũgũmĩre tũthiĩ magũrũ nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa maguta gũthiĩ igũrũ kũrĩa Nyĩrĩ eke thathaũrĩre nĩgetha ũke marahũthĩra bunda gũkua indo gwĩkua Oroso no atu magene muno tondũ nĩ kuona the level of creativity tugaga Kenyans nĩ andũ ogĩ mũno koguo ũguo ngathĩti ĩrakiuga kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ kũratuĩka thikũ ici gũtirĩ kũhũthĩra 2MK nĩ kũhũthĩra ndigiri tucoke matukũ ma kĩambĩrĩria na ngwĩciria nĩ ira ndĩraiguire mwena ningĩ wa Turukana nĩ maraigaga ũhoro wa ndigiri makaiga tondũ kũratuĩka thirikari ĩrarĩ kuo he hĩndĩ yakinyĩte ngwĩciria ihinda rĩa munya makĩrũgamia ũhoro wa gũthĩnjwo kwa ndigiri he hĩndĩ kũrakinyĩte nĩ kũrakinya na iganda tũrahingũrĩte cia Naivasha na Mogotio cia ndigiri ithĩnjĩro nake nĩ arokire araiga within few months gũcia hĩndĩ ĩrĩa araheanire nĩ megũkorwo magĩcokereria kũrugũria gũthiĩ na mbere na iganda iria gwĩka kĩrĩa rĩu kũrĩa Turukana nĩ marakiugire nĩ marabinga ũhoro ũcio tondũ maraigaga iria cihũthĩkaga kũu ciĩ part of dowry negotiation ũkĩendia mũirĩtu waku ũkagũrwo bunda ndigio bunda ithano waumire bunda ithano no mũrata wakwa tũraririe nake aranjĩra maita maingĩ ndigiri kũu arĩa macenjanagia ndigiri hĩndĩ ĩyo during that process nĩ arĩa the very not able rĩu aranjĩraga arĩa mena indo ũgũragwo na ngamĩra na ng'ombe ũngĩkĩona kũndũ ũragũrwo na ndigiri nĩ kuga hau nĩho hinya wao ndigiri nĩ ta ngũkũ Gĩkũyũ-inĩ ona ngata ya ngũkũ ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa thogora wa maguta ngwĩciria nĩ ũrekete mũno he mũrata wakwa aranjĩraga maguta makinya wa 95 nĩguo aracokire kũ realize kumbe makiuga ũhoro wa marĩa metagwo V-Power atĩ nĩ maguta mangĩkoretwo makĩ-afford tondũ ndarĩ na wĩki no rĩu ndĩramwĩra no menye ti atĩ no afford thaa icio na thaa ici ndũranyua V-Power ũranyua maguta tu mau ma kawaida harĩ ciringi 195 nĩ njũĩ mũndũ ũyũ wĩtagwo Omtata nĩ ageretie mũno kũhũrana na ũhoro ũcio bill finance implementation ya finance act tondũ nĩ yakĩhĩtũkirie
no nao aria makoragwo marugamĩrĩire sector ya maguta nĩ mateng'erire mũno. Gwĩciria matukũ marĩa mararĩ kuo ũrakoraga tũraheagwo thogora wa maguta mweri 14 o mweri o mweri. Oh yes. No rita rĩrĩ nĩ kwarĩ na ihenya rĩrĩa rĩtaramenyekana rĩarĩ ihenya rĩa kĩ kana what motivated it, tondũ ũgũkora maguta mweri 30 ũkĩruga mweri 1 July maguta nĩguo matuĩkire implemented. Ĩno nĩ debate ĩtegũthira na ihenya ũhoro wĩgiĩ Finance Act, tondũ nĩ kuga andũ arĩa mahetwo jukumu ya arĩa rĩu me thirikari-inĩ aingĩ nĩ mateng'era gwĩka atĩa gũkorwo twĩna ajio ya gũkorwo nĩ tũkũngania magoti marĩa megũteithĩrĩria kũhingia kana gũtwarithia na mbere na tũteithie tũtaũkwo haha atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Julie. Hĩndĩ ĩrĩa tũrongerera magoti rĩ, nĩrĩo tũrongerera thogora wa mũtũrĩre kana nĩ kũnyihanyihia tũranyihanyihia? Hĩndĩ ĩrĩa tũrongerera magoti kũnyiha thogora wa mũtũrĩre ũgũkorwo naguo ũgĩthiĩ igũrũ. No kĩrĩa kĩratũ affect mũno twĩ ta Kenyans nĩ atĩ tuoka ũhoro wa economy. Yes. He maũndũ maingĩ marĩa makoragwo makĩrorwo marĩa maigĩrwo metha-inĩ mataragĩrĩria ũtonga kana wagi wa bũrũri. Ũndũ ũmwe ũkoragwo contribute to wagi wa bũrũri nĩ gũkorwo andũ matirĩ na mawĩra, unemployment, gwakorwo gũtirĩ na mbia cira circulate the economy. Nĩkĩo rĩu ona gũkora kwĩna makaya maingĩ mũno, tondũ ũkorwo economy nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega, okorwo nĩ gũkoretwo kwĩna mbia nyingĩ cira circulate, ciringi 200 kũnyua maguta citingĩrĩ mbia nyingĩ. No ũgakora tondũ gũtirĩ ciringi 200 nĩ mbia nyingĩ mũno. Ona rĩrĩa gũgũthiĩ ũkore maguta no makinye 500, no ũngĩkorwo wĩna mbia mũhuko. And I give you a very good example. Mũndũ wĩna wĩra mwega, wandĩkĩtwo wega, ũkoretwo ũkĩrĩhwo mũcara mwega, nĩ ũgũkora maita maingĩ ona maguta mangĩkinya 1,000 lita ye nĩ kũnyua comfortable. Nĩ kuga tondũ ena mbia at his disposal kana her disposal. No in our case ũgũkora rĩu mathĩna maya mothe mokĩte tondũ gũtirĩ na circulation ya mbia yũkaga one nĩ ũndũ wa andũ arĩa me mawĩra. Biacara ĩrĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩhũrithania. Nĩũramenya thikũ ici nĩ gũkoretwo kwĩna kĩrĩro mũno, ona gũtirĩ thirikari ona ndĩraheana mawĩra tondũ ndĩngĩhe mawĩra nayo ndĩrĩ na mbia. No korwo nĩ kahinda kararĩ ho rĩrĩa ũrarigua kaunti nĩ manjia kũheana wĩra wa gũsupply mathabuni, National Assembly nĩ maheana wĩra wa kwĩna mbia nyingĩ cireka cira circulate. No tiro na mawĩra mau maraheana. Ona suppliers wenyewe ona ũtiarĩhe. Kwĩ arĩa matarĩ arĩhe, ona matarĩ arĩhe, even new commitments. Na harĩa tũrĩ nĩ ũgũkora atĩ thirikari macokereria marĩa maingĩ makoretwo menamo, one priority nĩ kwamba kũrĩha aruti a wĩra a thirikari mĩcara. Ngwĩciria nĩ tũrakinyĩte handũ tũtarĩ twakinya atĩ ũgakorwo civil servants tiarĩhe mbia. Nĩ ũkũririkana he kahinda kũratuĩkĩte civil servants matiarĩhĩtwo. So we have not reached such a point in the past as a country. Koguo nĩ mbica ĩratũrutĩra ya marĩa me thĩinĩ makĩria marĩa matangĩhota kwario. And then kwĩna issue ya kũrĩha okorwo nĩ marũni, koguo magĩcokereria he marũni marĩa mathiĩ na makĩmachua. Na ririkana he marũni mangĩ ningĩ tũkoretwo tũgĩka atĩa tũkĩoya twĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Ngombo. Ngombo. Na ũhoro wa fuel prices, Muthoni nĩ ũkũririkana gwĩciria okorwo ndihĩtĩtie mĩeri 10 mĩhĩtũku, he hĩndĩ thirikari na ndiũ no waheire mũtongoria wa bũrũri advice yo. I think it was not thought through well to the end. Ĩno ya gũkorwo atĩ tũroya maguta kuma na gũkũ
UAE tũrĩhe in future atĩ nĩgetha mbia twĩ nacio dollars cihote kũrutithĩka wĩra gũkũ ũguo. And that will, the thought ya mũndũ ũrĩa waigĩte ũguo eciragia it is one way ya gũkorwo tũgĩ stabilize dollars gũkũ internally. But they missed nĩ tondũ wathĩ woya maguta marĩa rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ. Ndũngĩũka ũhoe tarũ maguta ĩkorwo atĩ ngwandĩka harĩa ibuku-inĩ atĩ maguta woya ma 1,000 ngwandĩka na thogora kĩ. Koguo nĩ ũgũkora it was a loan, it was a soft loan that we entered into as a country that was not necessary. I wish ona nĩ mathire ahead mecirie handũ ha kuoya maguta onakorwo nĩ tũroya maguta matũrehera maguta rĩ angĩkorwo kũruta ndora gũkũ gũthiĩ kũrĩha mbia nacio nja wa bũrũri nĩ thĩna rĩ kaĩ gũtangĩarĩ na some sort of negotiation indo iria ningĩ ciraima gũkũ bũrũri rĩ gũgakorwo tũracitwara UAE rĩ twĩke barter trade gũtirĩ handũ tũgirĩtio. Koguo nĩ kuga an eye for an eye. Nĩ mware maguta balance ya mware cia maybe say 600 million for example na ithuĩ mĩrera yathi kũrĩa rĩ kana kahũa na macani kana thikũ ici nĩ marĩaga mũno nyama ya kuma rĩu nyama ĩrĩa rĩ tũkarĩkanĩra inyuĩ receive nyama na niĩ mũndũ ũrĩa ũramwenderia nyama rĩngĩ ndĩmũrĩhe na Kenya shillings gũkũ. Such a thought nĩguo no anyitha. So and I think we brace ourselves for even tougher times ahead. That's the reality. Okay. Haya, thengio muno. Tuthiĩte wega na ndirathomaga ira ngona maguta nĩkĩ ngathĩtithanagia nĩkĩ gĩtũmaga maguta marorwo mũno hakinya nĩ ũngania wa magoti. Why fuel? Nĩkĩ kĩroneka kĩrĩ itunda rĩega rĩkĩgucĩrĩria the taxman na kagĩthoma tũrona wa mbere maguta nĩ controlled na njĩra hũthũ. Tukĩmarehe bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kuga o kĩingĩrĩro-inĩ tayari nĩ taxed. Na ningĩ marakĩhutia all sectors kana wĩ harĩa nderio kinya kana kanini tondũ kũrĩ tũtakomaga na thitima marahutia mũndũ wothe na ndarora tarĩu ngiri igana rĩrĩa 95 ndĩronire out of 195 shillings iria irendio per liter 77 shillings nĩ magoti. Ndĩrona kwĩna adulteration, kwĩna income, kwĩna key, kwĩna shipping, kwĩna kinya cia mũgithi. Magoti maingĩ mũno kũrĩa. Na nĩ ũrakĩona rĩu macũngĩrĩra ma maguta kuongerereka andũ a Nyĩrĩ magĩthamĩire bunda-inĩ. Na ona magĩthamĩra bunda-inĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia mbia ciao mũhuko because it's saving. No ti kuga atĩ nĩ mekwepũkana na issue ya maguta. Tondũ rĩrĩa maguta me igũrũ nĩ kuga irio iria ũrarĩa nyũmba maguta marĩa ũraruga namo thogora nĩ ũgũthiĩ igũrũ. Ona irio iria ũrahe bunda na gũcigĩrĩra rĩ. Bunda ndĩrĩ maũndũ maingĩ he bunda na kũu gwitũ nderagwo mũthuri nĩ amĩendete mũno. Rĩu nĩ amĩgũragĩra ngwĩciria ona Saturday. Ngĩiguaga story ka. Atĩ nĩ amĩgũragĩra kĩrĩa indathi na Fanta. Wiki ĩkĩanjia gakorwo ĩkĩrĩa. Icio nĩ ng'ano iria cia kĩrĩa. Cia kĩhenjo. No. Yes. Fuel affects so many things. Na nikio gukora actually ongathĩtie no Muthoni nĩ kugĩte ũhoro wa cabinet secretary wa transport Muthoni. Docket yake nĩ ĩkoragwo na andũ aya atwarithia a ngari public sector kibikibi na andũ acio othe. Muthenya wa ira nĩ aragire na gĩikaro na ara issue statement ara suspend kahinda keho nĩ maraigĩte atĩ nĩ mekwenda atwarithia othe a ngari cia mũingĩ arĩa matwarithagia marori mũndũ wothe wĩ ũhutanĩtie na mũingĩ mararĩ mathimekwo test matuĩke retested again nĩgetha maheo maratathi mao ma kũruta wĩra. Na turakora last week ngĩciria hĩndĩ kũrakinyire ũrakora I think over the weekend nĩ methondekithie kana nĩ majiorganizire in a manner marĩ makome mũrũrũngano-inĩ ona ũmũthĩ.
We go back to our earlier conversation. Yes. Nikuga as we said, like just to dismiss. Ati ai maandamano wataenda, wafanye, wakimaliza, watalala. There's so much that is being affected na duko makiandamana. Okay. Positively. Kana negatively. So I support what Muthoni did. That ni arecirie ona ihenya na timu yake. Marona andå aya rä reke tå kameheria kä bara rå cio tondå nä å kå imagine å må thä nä gå gå tuä kä te gå tigå korwo na andå kä matatå ciothe cigå korwo cirå gamä te ici cia mä rigo ciothe andå othe maima meke atä makome manyitanä re na kä marerä actually maimä re na marori mao na ngari ciao maige kä na for sure andå arä a mathiä long distance nä twanona makä rå gamia na magakosi jam ma trailers mao just to make a statement. So that is thumbs up to CS Muthoni tondu ni arecirie na ihenya. No ningi na nä ngå gä thomaga na hau nä ndä rakä akiuga nä megåthondeka team ĩrĩa ĩkũrora maundu those welfare na maundu maria maratũmĩte gũkorwo kwĩna retesting. So tikuga ati retesting ni ndigukorwo iho no guciaria ati akaigithia representatives akaiga no ende gukorwo na metha-ini nigetha mariririe makiria for implementation on 1st of September. Koguo uyu ni horo tugukorwo ningi tukirora kinly ka tugifuata kinly uria andu aya nao mekuo makijiorganize tondu ni maraikayaga makaiga mbia icio maratwitia tuke retesting ni mbia ingigurira mwana wa ni mwana ingigurira mwana wakwa ki koguo haria metha-ini when it comes to negotiation no muhaka nao makorwo meciritie wega niki marenda because it's a problem postponed doesn't mean it has been resolved, you know. Yeah, so it's a very interesting area tugukorwo tugifuatirira tukione kuria megukiumirira haria Kirinyaga nä magä kire no magithia na mbere na kwarĩria. Haya, thengio mũno Julie, harĩ rũgano ruma ũkĩguria mwena ũcio waku wa ngathĩti na nĩ rũrĩgie kĩama kĩa Jubilee. Ngathĩti irauga political rivals give Uhuru a dose of his own medicine. Tũrakĩonire ũhoro wĩgiĩ igoti na kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gĩgĩteanĩria ũhoro wĩgiĩ Jeremiah Kioni na Mũrathe na kuonania rĩngĩ mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire wa kanini kega na Sabina ũcio nĩguo wagĩrĩire na rĩgakĩoneka rĩrĩ igũtha kũrĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa nĩwe party leader until now. Mieri 10 irathi 11 gukorwo umite utongoria-ini no ni party leader koguo ndarakioneka tehereire uteti-ini na niwe party leader Kenjokere niwe party leader wa kiama kia Jubilee no ni arakioneka akirio na igutha kwina ngahi hathi-ini wa kiama giki na andikio kirorete ha kirita kiama we horo wa Jubilee akane ni uremete cia kwario ni ciragwo ciaraga mitheko gwiciria ciugo the former president ahuthagira muno akaiga muthuri wikarire njũng'wa nĩonaga kũraya kĩra kĩrĩ mũtĩ igũrũ nĩguo maybe gukorwo ciugo icio hĩndĩ ĩrĩa aragia ndacionete nĩ aciaragia no he maũndũ ma mũire maiyũ hanini nĩ tondũ nĩ gũkora he gave a lot of leeway kana nĩ trustire Sabina na kanini ũhoro wĩgiĩ kĩama kanini nĩwe warĩ director wa election koguo meaning maundu mothe megiĩ kĩama hĩndĩ ĩyo marũrũtĩtaga around kanini. It is unfortunate kuu nĩ gĩthondekeko ya kĩama o ngathĩti ĩno nĩ nyonire ũmũthĩ ona nĩ officially nĩ mekĩrĩte haha ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ na magaki notify change ya office na headquarters ya Jubilee mena kĩmenyithia magakiuga office ũrĩa ihana na arĩa mekĩte atĩa na ndona hau na nĩ Secretary General no rĩu
nĩ kanini kega na party leader magagĩkĩra Sabina Chege nĩ ndakiona kĩnyita iturwa igĩrĩ tondũ nowe National Assembly chief whip koguo ena iturwa igĩrĩ kũringana mwandĩki kĩmenyithia rĩu nũ mwandĩki kĩmenyithia gĩkĩ kũringana mwandĩki nĩ kanini nĩ kanini na magathiĩ na mbere ũgakora nĩ macokete ningĩ makaiga nĩ magakorwo na magagĩta notice ya mũcemanio wa Jubilee delegates kũrĩa Bomas nĩ ũkũririkana rĩrĩa kũrarĩ na NDC ĩrĩa ĩngĩ magerie gũthiĩ Bomas gũtuĩka Bomas under renovation I think so warora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kĩama-inĩ kĩa Jubilee one gũkorwo Uhuru ena gĩturwa kĩu kĩa party leader nĩ kĩmũheaga hinya wa gũkorwo co-chair kũrĩa Azimio koguo nĩ kuga kũngĩthiĩ nĩ ehera nĩ ũgũkorwo na very little to do with Azimio koguo automatic nĩ mekweheria nĩ mekumweheria harĩa Azimio nĩkĩo no mwaka akĩhũranĩre medikithia marĩa we arona magĩrĩire no ningĩ timu ya Kĩoni tũkĩrĩkĩrĩria makiuga kũratuĩka atĩ ruling ĩrĩa yarĩ kuo maraigire ti ruling ya ma tondũ gũtirĩ ũrĩa mũndũ akoragwo na ruling way before ĩtuĩtwo ũrĩa mĩtaratara ya magoti maitũ ruling yũkaga ĩkamba ĩgathomo yathomwo mũkaheo thikũ cigana ũna nĩgetha mũpresenterwo hard copy no ihinda rĩrĩ tũronire hard copy yoimire mũthenya the same day ĩrĩa ruling ĩmire koguo makaiga atĩ ĩyo is a fake ruling. Haya, asante sana. Maria maraginyira ni ati President Ruto ni arĩkĩtie kwamũkĩra Iranian President Abraham Rais thĩinĩ wa thingira wa iregi rũcinĩ rwa ũmũthĩ koguo nĩ mĩhang'o yakorwo ĩkĩhanĩka macio nĩ maũndũ mamwe marĩa maragĩtũkinyĩra thĩinĩ wa nyũmba itũ ya ũmemerekia. Ngwenda gũkũhe kanya ũkorwo ũkĩrĩkia na gũkiuga ũhoro ciandĩte wega thaa 2:30 na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩehera na nĩ tũgwethana ũrĩngĩ thaa ingĩ mũno Julie na nĩ twakena kũnyitanĩra hamwe nawe. Kanya nĩ gakundĩrĩrwo ngũgeithia nĩ andũ aingĩ mũno arĩa maratwĩrorera nĩ ngũkũ ngĩthoma messages icio no kanya gaka nĩ gaku gakuga kwa heri. Nĩ thengi mũno Muthoni nĩ tondũ wa kanya gaka muhete rĩngĩ gũkwaranĩria na eroreri a Mũthingi TV nĩ ihinda rĩega ũrĩa tũkũmera nĩ makona mũthenya wa thayũ ũrĩa merire we wona kwĩna maandamano kũu kwanyu kindly we ikara nyũmba tondũ nĩramenya mũkana ũrĩa ũhetwo thigari ndikwenda kũigua atĩ arĩa makoretwo magĩtwĩrorera arata aitũ kũrĩa nja atĩ mũndũ nĩacemanirie na ũru nĩ ngũma challenge ndĩmere atĩ he bata twacũkia ngatho wa mbere tondũ kwĩna mbura koguo nĩ kuga irio nĩ cigũkorwo ũhoro wa irio nĩ gũkorwo twĩna irio tũhe thirikari ĩno ĩkuo kanya na tondũ constitution arĩa mandĩkire nĩ moĩ atĩ you can only give performance review within 2 years eketerere gwetera magari kũinaina aca ti kũinaina ũmũthĩ thimo iria warĩtie Julie nonake mũtongoria wa bũrũri rekĩone ũrĩa megũikara thĩ onanĩre njũng'wa nĩguo na Raila I think it doesn't harm it only brings a lot of benefit kũrĩ ithuĩ wathio nĩguo thank you mũno twakena Julie kuma kũrĩa mwena wa Kiambu Julie Waweru nĩ ngatho mũno makĩria mwarĩrĩria mũteteri wa ihoto cia mbeũ njĩthĩ nĩ mũtongoria wa kĩruta thirikari thĩinĩ wa Youth Fund oro hamwe na atongoria magĩtiganĩte angathĩ cia igũrũ na nĩ mũtarani nĩ advisor ngathĩ citiganĩte cia kĩbũrũri tũgacokia ngatho no tũgwethana nawe mũkĩra ngeithi kuma kũrĩa Vanis Nyambura andũ aingĩ maratwandĩkĩra Anik Mutito Peter wa Gĩcoco nyingĩ mũno messages rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ marauga matikuma merĩgĩrĩire kuona ũrĩa magũkorwo maandamano magũkorwo magĩthiĩ na mbere kwĩ mũndũ rauga twendeni kazi na Elbago Ndero ngũgeithie nĩ wa Mai Mbuda asanti na Ivasha pamoja Esther Castro asanti sana inyuothe mũratwĩrorera nĩ messages nyingĩ nĩ ngũkorwo ngĩcithoma o tũgĩgĩthiaga na mbere ndĩrona mũndũ rauga Samuel Maina Mataiga akiuga a very nice discussion newspaper review nĩ yatwaka Muthoni
Njĩtĩkĩria ngorwo na ningĩ ikĩria nĩ ngũkorwo ngĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu o tũgĩtindĩka ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩ atumia, leadership ya atumia, ngatha citũ, gender ciothe, gender ya mũhĩrĩga wa Sarah gũkorwo ĩkĩiyũkia ũtongoria na harĩa tũkinyĩte tũrĩ ta atumia hakinya nĩ ũtongoria na kinyagia mathĩna marĩa atumia mageragĩra thĩinĩ wa ũtongoria. Kĩu nĩ ingĩkũrĩtie njurino nĩ ũndũ wa mathani ngamũria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, no gwa kahinda gaka reke nyambe njikĩrie nĩ ngũkorwo ngĩcokereria ngĩkũmenyithagia ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kinyagia maandamano nĩ mambĩrĩirie kana kũragĩthiĩ atĩa. Outer Ring Road ndĩrerwo well represented, maandamano bado. Ũcio nĩ Samuel Maina. Mainly week, we announced a program of collecting signatures for the purposes of taking back the powers we delegated to our leaders. The exercise, which is ongoing, is meant to express the people's displeasure with Ruto and the raft of punitive, unfair, and unjust taxes that he has decided to impose on the people without the people's consent. This is part of the campaign of resistance, the civil disobedience and citizens' actions that we have decided to pursue to force Ruto and his regime to respect and listen to the people. The Finance Act 2023 clearly exposed the fact that our leaders have decided to take instructions from the executive, and the executive has decided to pursue its own wishes, regardless of what the people feel or say. Both